Muthako uyu wa kung fu ni kuga atia? Hihi uthiaga atia na mbere guku bururi-ini na makiria guku kaunti-ini ya Kiambu? Hihi ni mathina mariku athaki a muthako uyu makoretwo makigerera? Nyitanira na nie mitambo-ini oro ino tukigeria kurunga ndeto ino niguo makorwo magituhe makiria ndeto ino uri ikoretwo igithie na mbere. A part of gukorwo ndi Ngaruiya wa Njonge ni thakite muthako wa kung fu kana muthako wa entertainment, na ni uri kirikira mundu hinya mwiri, viwango ona meciria. Nikio ngoretwo ndi muhari-ini wa mbere tondu ni njui kung fu kana muthako uyu njikaga ni uteithagiriria ciana ona cio gucithondeka meciria, gucithondekera talent yao maisha-ini mao ma thutha. Ona ni undu munene muno gukorwo ati no ekore agituika ona ta tuonaga thenema-ini athaki a thenema mambitie na maundu maya ma kung fu. Nikio ndirutire gukorwo ndina ciana kana ngionia ciana kwanza tariu mahinda-ini maya ma ciana ci micii niguo ndirutire muno gukorwo ngiuka ta kiharo ta giki ngaria na mundu ta Cibũ tondu ti undu wa hitho, ngakimwira aciari aria me hakuhi kana ciana iria ci hakuhi na Kangoya ni ndiramwita o ringi ciana muke twike mathako ma kung fu na muke tutige guikara uguo micii tondu namba nene na ni nguga haha na muciari andekere. Aciari murahe ciana biashara, gucionia biashara ati kendie tumandathi, angi ndirona marendia nginya tuindo tunini oro uguo twa gwecuhio. O hau uramuhe mawoni ma kuona mbeca, hau noho uramuthukia. Maybe ni kuri utekumenya uria ndirenda kuga haha, no ndenda kuga atiriri, mwana munini amenya mbeca riria ukamucokia githomo-ini ndagathoma ageciria uhoro wa mbeca. Hihi no unjite na njira itari njega, no ndakwira uguo ati muciana ucionia biashara ci nini ni gucitira kahinda kao. Riciria riri ria gubundithia ciana, wa mbere nie ndirutite hihi ndambiriirie nie mwene ngicoka gikorwo na arimu agubundithia, na ni ndonire undu uyu thiini wa meciria makwa kana kuria ndari. Ni ndonire ciana citu ni tucirekagiriria nginya iria cina talent, tondu mwana riria aikarite mucii ndungihota ena maundu maingi muno athomaga kuma hihi kwi muciari kana akaimira kwi mwarimu agathomithio. Undu uria nguga wa kung fu undu wanyumire na hihi ni tuge no ta kurathimo. Ici ni irathimo cia kumenya maundu ta maya, tondu ciana iria bundithitie so far, iria riu bundithitie thaa ici ingitio haha ni andu tuhotete kuma nao nja wa bururi kimathako maya ma kung fu na tukegwatira ngurudi. 2019 ni turokio na ngurudi ithatu kuma bururi wa Rwanda, na ni twikenagira uguo tukamenya ati kung fu no muthako ta uria ungi, na tariu no twihariirie guthie ringi, tiga ni mathina makiingihaga. Ni mathina maingi muno mangumbaga ngahota kuremwo ni guthie na mbere na mathako maya. Mathako maya ni njitagwo o mwaka maita matano, mabururi maita matano ni makorwo mahaririirie mathako maya ma kung fu, na ni njigoragwo ndi mwite kana ngaheo marua ma kuinvaitwo, na ni magwo ni guthie kuingi na magwo ni guthie no ndu wa mbeca na kana no ndu wa gukorwo ndi na mundu ungihota kundugamirira andware na timu yakwa. Ngo njititwo na timu yakwa nditagwo ndi ika, na riria maria njititwo tondu thiete maita matatu nimo maundu ra proof ni thietwo na timu na toka na ngurudi. Challenge ira imakagia muno ni kuria atiriri, ni nyonaga andu a mahenya macinda ngurudi maugagiririo muno na ukona na munene wa mathako ni amariria ni ma appreciate. Riu ni njuragia atiriri, ngurudi ka atari ngurudi, tondu ndikiri nacio na nginya ndikiri ndona mundu wa gukinjira ati ni wikite wega. Riu ni challenge imwe ringi kunya nginya kuri andu arathomithagia kana gwi ciana ta ici ni irona ndathie nja
ringi makona na no njikarite uguo ndire na kindu riu yo ni challenge nene muno na tena guku Kiambu guku ni njaga wa guthakira muno kundu wa guthi guthakira ta ciana ta ici riu to ta riu urona ha twi kiharo kungiura na twahuruka riu undu ta ucio nicio challenge muno iria cingumbaga na ona meikarire tondu undu no gukienda kuria ni ukwenda maundu mangi riu challenge ni nyingi muno no imwe cia icio nicio ndagweta although thirikari no ikindeithagia riria ndirathie njata riu riria thiete ngoka no ngumacokeria ngatho aria manandeithia hindi iyo no ndigitigite gukihoya uteithio no nguhoya muingi na uria nguria ni ciana itige guikara uguo ona ministry ya githomo ni ngumuria korona itanambia ri ni nderutire kaundu gaka na ngathi primary schools ndathia thaa kenda na ndagika 10 3:10 nigetha ngerie gucokia physical education na nä ndä rakoretwo thiäte ta kä ndå mweri må gima macukuru marä a mandigicäirie na andå arä a ndä nao nä tå rathiaga nao tå karuta ciana na ningä nä kä orona ciana imwe nyingä ciumä te macukuru mau ndathiaga korona rä rä a yagä å kire rä nä kä o ndä rutä ire gå ka å horo wa kä haro nä getha ciana tå tige gå ikara å guo na itige gå ikara mä ciä-inä aindo ndeherai ciana nä ngå cibundithia discipline ä yo ya mbere neno nä yati ä ngä må twara kå ndå kå raihu må no kindu kia mbere kiria ingiuga ni kie gitumite kung fu ino yage gukinya international ni atiriri nie ni tuge ndi ta muikari wa Kiambu ri ndirite na thirikari ria iguhiriirie ya kaunti ya Kiambu na ni tuge ta hindi yo ndathiite hindi yo niguo ndateithitio ni thirikari ri ndateithitio no thirikari ino ya Kiambu riu undu uria nguria ni atiriri ni kuri marua metagwo federation kana gukorwo thirikari nene ni iramenya uhoro uyu nikio ndireyaria tha ici na ngoria we wi hau uyu uhoro wa federation ni ndi na irabu icio nyingi muno Nairobi ni twina ndina irabu 8 iria fundithitie iria ingihota kurugamirira Kenya na thia ndi wa Kenya ona ngoro di kionagio ati okay ona ngoro ndigithiaga na Kenya ri ngoragwo ndi wa Kenya no ngothiite ndi kaunti ya Kiambu riu niyo ingiuga thirikari ndiri yamenya uhoro wa muthako wa kung fu tondu matiri manjita ndi introduce kana nyonanie no ni thiite njaga cia bururi maita kuhingamana ngai cia federa bururi wa Rwanda ngithaka mathako maya ni haria hihi maundu mau matari matuika ma gukinyanira although hihi undu ni uthiaga ukahora hihi ni njui undu ucio no ugakinyanira uria gwakorwo kwi mundu wa mwendi we wa mundu urona undu ni wagiriire gwi ciana citu na tariu ni honderoria ministry ya githomo undu uyu ingiwoya ituike ni etikira ciana irutagwo mathako ma cukuru-ini ni tukoragwo na kamweke kau ga gutwara o ciana mathako o mwaka ni tukumatwara mathako tariu mathako maria njetereire tha ici na ni mongiho ingihoya muno thirikari indeithie 2019 ndakurufaire gukorwo ngithie World Cup iria gakorwo Texas 2021 iria rari kwirari 2019 irari Shanghai neyo ndiahotire guthie bado no ndu wa mathina riu ndirahoya tondu ndahotire gukwo 2019 ndakurufaire kuria Rwanda gukorwo ngitwara team ya kwa bururi wa nja kana World Cup ni ndahoya we mwiroreri mwendi wega tuteithie ciana citu ihote gukorwo ikiona umithio wa mathako maya ona ithui ona ni ndikimarutaga nyone na kuria njerekeire na ni mathako mangiteithia ciana citu na ni mathako maturite mekuo ona turugeta tue bururi wa China mathako mane mo mambagio ciana cie nini na nikio rathie kuo no ngone China Olympic no matucindaga to mena tundu tuiki to gymnastics tumanite na mathako maya ogoro ni muthigari for example heane horo wa army a good soldier agirwo korwo ambitio kumena miaka 4 na ni ndaheana idea no ringi twambie gufundithia ciana citu kuma cia miaka 4 gukorwo cikibabo ya maundu mothe na agikinyia miaka iyo ya 18 kana 22 yo soldier moyago egukorwo mundu already gukira uri ungia mundu mugima ambie kumufundithia mbaro coke mufundithie mucinga ringi mundu already maica make ri ni atuite uri egwika no mundu munini ambitie miaka 4 ri ni amenyaga ni muturira wakwa ri ndurite nguthio
for example na ciana iria ndutaga ni cikaraga ikaiga ukoiga mundu akiuga ndangikenda kuhutia njohi tondu agikinywa njohi ri agikacoma ni ekugwa ani ukona mundu ucio ni aramena maundu mau muno ma njohi next sana ma Kiambu undu uyu wa gubundithia ciana ni uria bururi uyu witu kana Kiambu ino yahuritwo no horo wa njohi twatuikaga ciana andu othe youth ni twathira nikio ndambire gubundithia mwana munini wa miaka 4 nigetha agikora agikinya mwana miaka 18 na 10 uguo kana na kou uhoro ucio wa kwenda njohi ndangewenda tondu already sober ndekwenda ate talent ene nayo neyo niyo njirende nene muno ndambiririe gubundithia ciana na yemu yakwa niyo tucenjie county ito ya Kiambu ciana njega ruriri rwega na tukihoto na gwetigira ithe witu tondu wa mbere gwetigira ithe witu ni kuo number 1 ciana ni ciothe kairitu kahi muthuri mutumia othe ni magirwo gwika kung fu na nikio ndaiga nyambagiria mwana wa miaka 4 tugathii uguo tondu hena irathi ciao o nginya mundu aikete anenehe ari ona kirathi giake na fundithagia andu othe kuma mwana kuma mundu mugima ona andu anene kindu kiria ingirahira nakio wa mbere ingikena muno ri ni health kusiria hihi mundu akinya no guo rihi no igere ngindo wa miaka minini no thaici ndina miaka 43 riu ngona igikona ngihota gwika soma icio ndirahota gwika ngahota kuruga ucio ni undu mwe wa kwirahira tondu ndi health ningi ngacoka ngona atiriri ni ngwirahira ciana iria ndanambia kubundithia miaka yothe bundithitie ni ndiroire ciana kuri ciana korwo ringi mwana ucio anakorwo mwena muru ona mwanake ona muiritu no ni acenjagia kuringana aingira guku ona mwana arari muremi tau ni ndiranite na ciana muno nginya ciana nyinyi aciari ukaigwa mwana wako kuma mbia gwaka kure ni acenjetie na aciari a Kiambu aria mandigiceirie mena wira ucio na ukona na mwana ona mathomo sawa taru andara mokaga kung fu grupu nene nduri mwana ungigua ati githomo thutha kana yani ndenda kuga ni kindu kiega hari nie kuringana na ndirorera outcome ya ciana aciari na maundu maria njikaga ningi no igua ni muthako urerekerewa kwina mathako racindana tore andu magithia mubira wa World Cup nikio ndirewirahira ngaiga ni muthako wagireire woni wakwa he andu acio maigaga ati taruo na muciari ri ringi muciari no akorwo aigua mwana wake ni aroka gubundithio kana ni athiaga kung fu wa mbere meciragia ni bara otoguo waiga no na ningi mera atiriri ti bara ono ngomo na bundithio kwigitira ti bara exactly turamuonia kurwa wa mbere umuonagia discipline kumuonia kurwa ona ende uguthi hathara tondu ngikugutha mundu uri ungi ni ukuohwo wa mbere ni discipline no gacoka muonithia kwina health thiini wa gwika exercise ino na kwina maumithio thiini wa undu uyu kuguo rire mwana aroka guthaka ni ngoro njitikitie ati ena discipline na arikia guthaka arafu undu ungi kwira atiriri ni njuria ingi mathima kana thiini wa kung fu ri tuthimaga andu woka ngoro wi mwana ni muciari anjira mwana wakwa ni arari muremi kwina indo cia exercise gugwikithia exercise mithemba mingi gugwikithia undu ukurakara kana ukunoga warikia kunoga ri niguo noro ukureact uguo niguo mwana athimagwo kono na thigari ciria iturinagwo ri maturinagwo na gwikithia exercise na gwikithia maundu maingi kwirwo ruga hata haha iko uguo niguo nani njikaga ciana kuri sikuruta mwana uyu agakorwo mind ciake ukarora kana arakaraga ofio kana ni ekuhota gwi controller once rira wambia kumuruta uguo ri ambagia gwi controller akamenya ni kurakaragwo no muru ni akuraga and this is to develop mundu yani urahota guthikiriria kuigua na mundu health mundu ature naguo guo nigetha ati ukamwikithia undu ekurakara nigetha na ararakara kuringana na gwika viwango ciake ikanoga riu outcome yake ri atuika mundu mwega definitely tondu ni ahitukira maundu maingi muno iyo ni recruitment ya discipline ngwenda kuga atiriri na nguga nyanireire ministry yo ya wagweta sport ya Kiambu ri tigo o hindi ya muteti ucio wagithire gwitwo Waititu mbere yo ri Waititu no njuge waheire mbeca iria ndathire nacio 2018 mwaka wa 2018 ni Waititu no wa supportire na niwe mwene ndakorire ngikaira muno agi support na team yakwa andu 8 na no tukire na gold
2018 riu hana ti gucuka mundu ngwenda kwaria njugi atiriri 2019 yo ndaria nao ndarari horo wao ndathire ngĩqualify Rwanda ri no ndahoete mbeca thirikari iyo ya Waititu no ngwaria mahaha ati mbeca icio ciaima itianginyirire ciarirwo ni mundu witwo Karungo na ndirari uguo itekuhenania taro ni eritio uhoro ucio nginya media-ini akorio mbeca utwarite ku cia mathako akiuga atwarite timu nja which yari ni na ni kuhenania henanagia ona nitocokire tukirehanira thina no kenjarie ma ni manyingatire huru ndoka na ngorodi ngingatwo huru ya community ya Kabuto ni ku mahete tono ndoka go claim ni ndocoka na ngorodi na matikuhete mbeca riu gwatuika ni gukugia cira Karungo ni ahanire ta ni arire mbia icio to ni akirie ni etagio mbeca icio no ni ndaheire mbia cia 2019 na wira wiho muiganu ndaheirwo mbeca ni thirikari ya Rwanda Chinese aria me Rwanda tondu ni ndakurufaire gukorwo ngito mathako nio ma supportire na timu yakwa na wira ucio wiho ndina documents ya kuonania ndaheirwo mbeca ni kuma Rwanda na ndacoka kumenya ni mate mbeca ni cikumite ndacoka na ngorodi ciakwa ndoka rira ndako kumuona kumwareria niguo ndamenyaga ati kwi mbia ciakwa ire imite no agicihuthira na njira ciake na akihenania okay ndandikite proposal ya 300,000 tondu ndirathi na team na hindi yo ni ndacokia ngika demonstration ya Madaraka Day na Waititu we mwene governor akirugama akiuga mbeca icio o uguo ndathi 2018 ni ngwika atia ni nguthie no thutha wa ucio ni ndacokire kwirwo mbia ciakwa ona Karungo ni atangathite ngathiti-ini ya thirikari ati ni aheire mbia cia guthie ki Rwanda which was lie na sonoke muno we wi Karungo sonoka muno na we ni twaragia nawe uguo na niwe wanjirite ni nguthie Rwanda na ni ukuhe mbeca we minister ukiria mbia ingenda kwira Nyoro atiriri tondu Nyoro ni hingiririo muno gukuona njukite gwaku muno office ngakua ngorodi ciakwa hingo ciothe ni njukaga kou no ndi ndahota gukwariria ndendaga gukwira uhoro wa mundu ucio ndendaga cira ucio uthi na mbere we Nyoro ndendaga cira ucio ngwire na Nyoro ni ngukuhoya kindu kimwe ngukuhoya wira wa gubundithia thigari icio ciaku reinforcement yaku ni ndakuhoya wira ni ndi capable ya gubundithia andu acio makoro mari andu akuhota gukurutira wira wega ona thigari ciaku no ucirute gikundi-ini kiu nguhota gukorwo ngibundithia ngukuhoya o mweke ucio Nyoro tondu ngerete ukakuhoya huru iyo kuu ni ndaimirwo na gikoni uraigua Nyoro ino youth ya Kiambu ni nyingi muno na turi aingi muno youth aria fundithitie kung fu na ni twaimirwo huru iyo na ndurite hingiririo gukuona ni nyendete gukuona muno na gukwira uhoro ucio wa Rwanda hindi ndathire na we muira we wanakorwo ho demonstrate ni njuhi ni unjuwi ngika kung fu